Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Njĩtagwo Courage White na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wa mohoro mwaki. Rĩu mwena wa Facebook nĩ kũrakorirwo gũgĩtumũka ngũĩ gatagatĩ ka host arĩa makũrehagĩra show ya Kameme mathaa-inĩ ma mĩaraho, nĩyo Mũthoni wa Kĩrumba na mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba, na gatagatĩ kao na fan ũmwe wao ũrĩa aratuire kwĩyutũrũra na arauga na aratua kumbũra marĩa me ngoro, na arakorwo akĩandĩka atĩrĩrĩ from inbox to show you how low our radio and TVs have gone. At Kameme FM mid-morning show hosted by Muthoni wa Kirumba and Gathemba, there's a segment called Chai ya Gathemba, Chai wa Gathemba, where the dude makes mockery, ridicule and jokes on his target personalities. They can be politicians, musicians, entrepreneurs, or any other person. He will motivate them while Wakirumba is there laughing uncontrollably. It is sad that our radios have been hijacked by mediocre presenters and hate mongers. Nake Muthoni wa Kirumba arathire mweno o ucio wa Facebook na aracokia arauga atiriri, mwenye amekulipa sasa mwambie akupee mimba. Monday hatutakuwa job. Na ndeto ĩno ĩrakorwo ĩkĩrehe maũndũ maingĩ, na no twende ũtũhe mawoni maku mwena wa comment section, ũcoke ũhote ku like video ĩno angĩkorwo nĩ ya gũkenia, na no twende ũhote gũsubscribe nĩgetha o rĩrĩa twa post video njerũ ũgakorwo ũkĩhota kũmenyithio kwĩna video njerũ. Na macio nĩmo tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ.